Nĩ riboti mũtaaramu na mũrigitani wa meciria Ndagĩtarĩ Frank Njenga arauga yamũkĩrĩtwo na kĩmako rũhonge rwa borithi rũkiuga gatagatĩ-inĩ ka mweri wa kana nginya mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ andũ 483 nĩ merutĩte muoyo gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩkuo mũigana mũnene wa ikuũ ici ũribotĩtwo ũrũgamĩrĩire 181. Kaunti ya Kiambu andũ 109 nĩo merutĩte muoyo, Murang'a 37, Nyeri 21, Embu 20, Nakuru 17. Ũndũ gĩkĩ gĩtagwo korona gĩoka rĩ, arĩa moĩ nĩ matwĩrire atĩ nĩ gũgoka kĩũndũ gĩa gũtũma andũ marware mĩrimũ ya meciria mũno. Tũtiũĩ atĩ ũguo nĩguo gũkũhana, na ũguo kũhana nĩ ũhoro wa magegania tondũ acio andũ 480 makuĩte kĩhinda-inĩ kĩu kĩa mĩeri 3 na ingĩ mũno tondũ ũngĩtara mĩaka ĩyo ĩrarĩ hau kabere arĩa marakuaga nĩ ũndũ wa kwĩyeheria muoyo ona matirakinyaga andũ 400. Gĩcigo kĩa Rift Valley nĩkĩo kiumĩte thutha gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri na ikuũ cia andũ 68, Nyanza na 67, Nairobi 63 na irathĩro rĩa bũrũri na ikuũ 57. Riboti ĩno ĩrauga wagi wa mawĩra, ihiko gũkua, biacara kũhagũka, mĩrimũ na mĩrigo ĩrĩa yũkanagia na ndwari, nditi ya mathomo, ũnyui mũkĩru wa njohi, gatagatĩ-inĩ ka mangĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marahotomia meciria na gũtindĩkĩrĩria amwe mũthia-inĩ wa kwĩruta muoyo, itũmi iria kaingĩ itigagwo marũa-inĩ marĩa mũkui andĩka. Ndagĩtarĩ Njenga arauga kĩhonia kĩa mbere mũndũ atanahotomio nĩ meciria nĩ kwĩitũrũra kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ kana mũrigitani ihoru meciria-inĩ rĩarega gũkindĩria na meciria marega kũhorera. Andũ metĩkĩre kwarĩrĩria ũhoro wa mĩrimũ ya meciria na mamĩarĩrĩrie na mamĩigue na methomithie na mathomithio na mũno makĩria moguo metĩkĩre mũndũ aigue na akinyitwo nĩ ihoru agakinya handũ akoiga atĩ nĩ ekwĩyeheria muoyo acarie ndagĩtarĩ. Kuona amwe a arĩa manyitĩtwo makĩgeria kwĩruta muoyo kaingĩ marĩkagĩrĩria moko-inĩ ma borithi, Ndagĩtarĩ Njenga aroria mbunge gũthugunda watho wa kũgitĩra andũ ta aya nĩguo makaheo ũrigitani. Macarĩrĩrie ũrĩa mangĩhota gũtũteithĩrĩria watho ũcio rĩu wehere na weherio nĩgetha mũndũ wĩna mũrimũ wa meciria ũraigua ena kĩeha kĩnene akaigua nĩ kwĩyeheria muoyo ndagacoke gũtwarwo njera. Ũguo nĩguo tũroria mbunge metĩkĩre. Mũndũ ũrĩa mũnini makĩria kwĩruta muoyo riboti-inĩ ĩno nĩ mwana wa mĩaka 9 na ũrĩa mũkũrũ makĩria nĩ wa mĩaka 76 na wathuri nĩo makoretwo makĩyũraga gũkĩra atumia. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.